ya kwagĩrĩire ndĩna mũtari wa president maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũno makĩria SHA ũrĩa wĩkaine ta Daniel Mwai thĩinĩ wa studio na tuma nake hau kabere na Mwai tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩtũgũkĩgeithanĩtie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ twĩha gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire ũrona nĩtũthiĩte wega reke tuge ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgendo na rũgendo nĩ rwanjĩtie tondũ rwanjirie mweri 1 wa Oktoba na gũkĩanjia na mathĩna marĩ maingĩ no mokĩte mathirĩte tũgĩthiaga as of now andũ arĩa matuĩkĩte a kwĩyandĩkithia nĩ andũ rĩu milioni 19 na ngiri 850 nĩkinyĩte nuthu ya Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo matikinyĩte nuthu tondũ ũngĩrora milioni 19 acio nĩ arĩa meyandĩkithĩtie andũ agima arĩa meyandĩkithĩtie mongereire ciana ciao nĩ kĩndũ milioni 5 nĩ 4.9 koguo nĩ kĩndũ milioni 5 koguo andũ arĩa matarĩ mareka nĩ kuongerera ciana ciao nao nĩ meyandĩkithĩtie ũngĩongerera ciana namba ĩno ĩngĩũka kĩndũ milioni hakuhĩ 30 kĩndũ koguo hau ha kuongerera ciana hena thĩna nĩ ũndũ wa kuoya birth certificate nĩtũingĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ SHA nĩ tũtuma nawe tũgĩthoma mohoro na nĩwakĩona amwe a atongoria a makanitha makiuga atĩ SHA ĩno ndĩraruta wĩra ona magakĩũria thirikari tigai gũgĩtinda mũgĩtũhenia nĩ ĩraruta wĩra wathiĩ mathibitarĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩtũronire na wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe makiuga atĩ na ithuĩ tũtirona ĩgĩtũteithia mwena thirĩ witũ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire tondũ nĩwambirie gũtara president kuma harĩa kĩambĩrĩria SHA harĩa mwambirie na matanya manyu marĩa mwarĩ namo nĩ atĩa mwachivĩte na ihenga iria ciĩho nĩ irĩkũ tondũ inegene ona nĩ ũrarĩigua kũu nja ngwambia kuga inegene rĩarĩ rĩingĩ kũrĩ rĩrĩa ũraigua thaa ici koguo ũndũ wa mbere nĩ inegene kũnyihanyiha no ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ hena mathĩna maingĩ macemanĩtio namo na ngwenda kuga atĩ nĩ ũkũririkana mũbango wanjirie tene wanjirie na thirikari ya Mwai Kibaki watho ndwahetũkire magĩũka makĩgeria hĩndĩ ya Kenyatta bado ndwahetũkire rĩu tũgĩkĩra watho mwega ũrĩa ũratũma atĩ andũ arĩa mathiaga hathara nene magĩthiĩ gũciki health care makorwo magĩteithĩka na twanjia nguga nĩ tũhotete gũkorwo services cikĩoneka harĩ mathibitarĩ kĩndũ 6,800 above there na mathibitarĩ macio nĩ marĩa metĩkĩrĩte kuoya contract ya SHA tondũ eko nduete contract ndũĩ andũ mangĩũka otarere insurance ĩngĩ eko thibitarĩ ndũngĩforce thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩingĩre no arĩa matuĩkĩte a kuoya contract ya kuga nĩ twetĩkĩra nĩ tũkũheana services SHA nĩ koretwo ĩkĩhota kũrĩha almost above 12 billion na ĩrĩhĩte icio 12 billion na nĩ nguonete hagwetwo kĩndũ 2.5 ti 2.5 actually mbeca iria cietairio kũrĩhwo between ũmũthĩ na Monday nĩ kĩndũ 5.7 billion so icio nĩ andũ arĩa maheanĩte services tondũ ũrĩa twekire nĩ atĩ mũbango ũrĩa warĩ wa tene wa NHIF andũ nĩ marĩhagwo matarehete returns cia wĩra ũrĩa marutĩte ũgakorwo mbeca nĩ irora no rĩu nĩgetha thibitarĩ ĩrĩhwo no nginya login system nĩgetha identify mũndũ fulani na nĩgetha ũcio atuĩke nĩ mũndũ warĩ mũrwaru na nĩ aheirwo services mbeca itige kũra mũndũ warĩ NHIF hingo ĩngĩ na aracoka araregister SHA mbeca iria ciarĩ NHIF kũrathiĩ atĩa mathabu mau makaingĩra na SHA mũndũ ũrĩa warĩ active mwena-inĩ wa NHIF na nĩ arĩhĩte atransferirwo mbeca ciake SHA na igĩikara irĩ active so ũcio warĩ hati handũ mbeca cia mũndũ ciorire no maũndũ marĩa tũkoretwo namo na nĩ mũndũ ngwendaga kũ highlight na ihenya tondũ nĩ wanjũria ũndũ wa mbere makĩria mathĩna na ũrĩa mũreka atĩ nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ education andũ nĩ marahenio mũno na marahenio nĩ gũkorwo nĩ harĩ na gũgwata mathĩna macio mothe yoke gũtarĩria ũndũ wa mbere nĩ andũ kũnyita ũrĩa system ĩno ĩraruta wĩra atĩa tigũkiuga mathomithĩtie kũigana correct na hau niho ndĩrauga process ĩyo ya gũthomithia nĩ hĩndĩ rĩu ĩnyitĩte thing'a nĩ tũrathiĩ counties yagire kwambĩrĩria nĩkĩ mbere ya maregistrate tondũ ndũngĩhota kwanjia na gũthomithia everybody harĩ andũ ũkwanjia ũthomithie thibitarĩ cinyite na thibitarĩ cianyita rĩmwe nĩ disvisaga andũ tondũ wa mbeca iria ciarĩ cia tene na icio nĩ ngũgwetete nĩ ikwenda kũrĩhwo na thirikari ĩna mũtaratara wa gũcirĩha ũndũ ũcio ũngĩ nĩ propaganda nĩcio nyingĩ na propaganda nĩ cia tũrĩa nĩme tũrĩa nĩme nĩ twakoretwo tũgĩmĩire NHIF na nĩkuo marutaga mbeca na rĩu ũhoro ũyũ wa system ĩno twarehire njerũ okorwo nĩ biometrics ciaku twenda ũtũmĩre cia gĩbandĩ wathiĩ thibitarĩ no nginya ũtũmĩrwo message thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũmenyeke nĩwe ũrathondekwo
tumaundu tutu tutirakenia andu aria mathiaga guthie na njira cia Google makaiya mbeca cia NHIF na ni makoretwo magigeria muno nigetha ino egwe macoke kuria muchuzi wao wari ikuria makimenyerete kuria na riu undu ucio ungi wari huo ni ati hari mathina ma NHIF mokire SHA undu wa mbere ni mathine macio matari marihe na maregete kurihwo ni gukorwo SHA yathire NHIF yokire kira andu ni kumahe indo nyingi itangihota ku afford na nikio rona ginya riu hena package iheanitwo na ikandikwo giki nikio kuheo nigetha unyite kiria uraheo ndugathi ko expect ukore kiria ure expect ni wahenirio so rwenda kuiga kanua haria mbeca ire nigetha wa project mbeca ire ira correctwo ciaingaigiha taru ni uronire ni ira ingaigihire na uroigwa andu gwatuika benefit ciongererwo okorwo ni ICU yume kuri ngirinya NHIF ndirihaga kindu SHA irarihaga ngirinya lewe irenda tondu wa gwikirwo mbeca irathie 28 macio ni maundu maria maguthie makurite tondu hatie bata wa wirire andu kindu takamahe ugakorwo na thina uyu NHIF winaguo wathiri ucio raigua muthikabu akiari horo waguo atari mukenu so tutingenda gucoka hau okay na nweka wega na njoke he kiuria kingi kirorio horo wegi thirikari mutana biashara na wauga mathina maria meho na ni mura regret na ni mugugikorwo mugi correct gutiari fata kwambia na pilot project ya ndeto eno yothe twambe tugerie ringi county imwe kana handu hangi hamwe nigetha ndege eno ikiumbuka ikare riera-ini to irona ni atera ina ra riera-ini ri thengiu muno ndenda gukwira gutire thiri yanjia uguo rauga gutire iri yanjia na pilot eka succeed ona emwe no jende uthie wike mathabu no thome undehere we mwe ya succeed na kwanjia uguo ragweta gukorwo nie ngoretwo ngirora uria andu ma finance healthcare systems across countries no ngirora undu uria kwari ni ati ni twa pilotete maita maingi muno kuma miaka 21 kuma 2003 tuturite tu pilotete koguo mundu agikwira ni watengera ni undu areciria ni undu mweru no undu uria tura implement ni uria wekirwo pilot hindi ya Kenyatta aremwo ni gwika uguo agithondeka committee yari nene muno yetagwo NHIF we want maundu macio yandikire mekwo gutire onomwe utarafuatwo thaici na no nyende uthie urore gukora ndo marehaga siasa kana makaria muno kana makenda undu uhanike hinahi no ni hari process na undu uria we important hari system teno nigetha uthie uria mabururi maria developed makinyire ta England ni actually guthie ugicovaga mathina maria maroka no tikuraga kwanjia wirage andu amwe reke twanjia kuria na nywe mukome guku murwarage mwetagirire tugakinya aria mataregistrate tondu kwina andu aingi muno mataregistrate mubango wanyu ta thirikari uhoro wigie guthomithia andu aya guthi kuhuthira indo ici nigetha matige kuria marigitari ciuria so hena mubango hena maundu meri marahanika thaici undu wa mbere Kenya begwire akenya ni mayandikithitie muno no ngithikiriria mitandao ria yugaga na ucoke ore namba iria iroka haha no thituke muno tondu umuthi kwa wiki kwandikithitie andu 46 umuthi wi wiki na o muthenya cirenjaga between 46 na 100 koguo Kenya ni mayandikithagia kindu kiria hena thina ni kuongerera dependent tondu ungiongerera andu million ici 19 ungiongerera ciana ciao na spouses tondu ni andu agima ungikira ciana namba eno ni guthie hakuhe million 35 na ni kuonania ati ugukorwo ukiritie andu 70% ya Kenya gutire mubango uri wayandikithia andu aingi tocio na weyandikithia turi we are qualify thibitari iria cie itura rianyu iria iheanaga primary health care toguo ukugonete PS ya gweta ni wa qualify thibitari icio iheo bia nigetha uthie uthondekwo no warega kwiyandikithia aria meyandikithitie taru Mombasa niyo leadete yandikithitie andu 52% na iria kerigetie ni Samburu yandikithitie 9.7 aya ndirero ni kurikia turarikiririe tutire na ndagika nyingi no ndungithita kuritie kiuria kegie uhoro wegie mathiri maya waigwa magwetwo na ni wega thibitari ici turautithia wira nacio no makaragia uhoro wa ma ni maigwo kuririkana thiri uyu wari muingi muno na wari bilioni 30 thaici ti bilioni 30 tondu ni urihitwo ni thirikari ino kuma Oktoba ginya riu thiri ucio wa tene ni warihirwo bilioni 9 10 almost so igetigara kindu bilioni 19 igicoka ikirihwo ingi 5 igioka kindu 15 now ni wega kwamba ku appreciate between October thirikari ni igeretie kunina thiri ucio wa tene no yo tigarite munini andu maigo moka metha-ini mariririe na tondu hatiri ungi urakura
maya mana services iria maraheana thaa ici nĩ mararĩhwo Ministry irauga nĩ wega gũthondeka. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ibatie kuongererwo kĩgĩna. Nĩ aigwo kuongererwo kĩgĩna bandi igĩrĩ, bandi ĩno ya mĩrimũ ĩno chronic illness ta ũguo ũraigua mbeca ici tũrongerera cia ICU nĩ thirikari ĩrongereire mbeca, nĩkĩo tũrauma kuma 4,000 per day mũthenya tũgathiĩ 28,000 mũthenya wa admitwo ICU. Nĩyo nĩ nyamũ ĩgũteithia andũ aingĩ mũno tondũ nĩkĩo andũ mareka harambĩ na magakorwo magĩka atĩ the road ĩtuĩke ya kũmanyihĩra. Koguo gũtirĩ gũcoka na thutha, SHA ĩgũthiĩ na mbere, tũtigũthiĩ tũgĩthomaga lessons cia NHIF kana tũkinye handũ twĩyũranie o ta bũrũri mũtaratara ũyũ. Handũ hothe wanahĩtũkĩra kuici kwingi kuona mengi kuma rĩrĩa NHIF yũkĩte thometwo ĩkĩandĩkagwo na mabuku makandĩkwo wega mũno maũndũ marĩa twaigwo gũcenjia na nĩmo tũrathiĩ tũcenjetie o kahora. No ngĩthiĩ na thibindi ya wanasiasa kana ũthiĩ na thibindi ya andũ arĩa marenda ũkĩrĩ ũmũthĩ na system ĩrute wĩra ũtuĩke SHA ndĩrĩ thĩna no ũmwe wĩkuo, acio andũ nĩ magũtũtwara mwena mũru. Ithuĩ as technical people tũrabuata kĩhoto gĩa atĩ rũciũ gũgakorwo gwĩ kwega kũrĩ ũmũthĩ na no nginya tũthondeke ũmũthĩ nĩgetha rũciũ rũgatuĩka rwa kwagĩra. So tũrathiĩ tũkĩgrowaga benefits nĩ igathiĩ ikorwo irĩ nyingĩ ta insurance iria ũiguaga andũ arĩa mena mbeca nyingĩ moyaga o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩingĩhaga in terms of population. No nĩ wega andũ aitũ meyandĩkithie nĩgetha handũ wa kwaria wĩ mũciĩ wetereire ũkarwara wĩyandĩkithie na mũndũ arwaraga arĩ wiki. That's the only good thing. Na mũndũ arware wiki wathiĩ wathondekwo ũracoka ũkĩhanaga rũgano rwerũ. Koguo handũ gũtinda tũkĩina rwĩmbo ndĩraruta andũ arĩa marathiĩ mathondeketwo magũka makĩheanaga testimony. We nĩwe ũkameta haha omere ũikarĩte atĩa makwĩra ũrĩa bũrũri ũikaire. Haya, ngĩkũrekereria no ririkane Grace Njoki ũrĩa wĩrĩga gũthiĩ kwĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ agĩtetia ũhoro wĩgiĩ SHA. Nĩ ugire ararĩ na mathĩna. Grace Njoki thirikari nĩ ibatie kũmweherera thutha wake kũnyitwo ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa kũũria ciũria icio wetĩkĩra kũrarĩ na mĩhĩnga. Ciũria no nginya andũ morie na no nginya ciũrio na mũtaratara, ti kũũria ningĩ ũtarĩ na respect. Tondũ bũrũri ũyũ naguo nĩ twakinyire handũ tũkĩaga a way of thirikari nĩ ibatie gũcũnga mũhera. O mũndũ wothe hau o mũndũ arĩ na mahĩtia tondũ nĩ agĩrĩirwo onake gũka in a better way tondũ kĩndũ kĩu atetaga nĩ gĩathondeketwo already agĩũka. Tondũ nĩ system yarĩ thĩ, thibitarĩ ya Kenyatta nĩ yahecongete mũhera na ĩkauga system nĩ yacoka na andũ matigarĩte atandatũ arĩa marĩ raini-inĩ. Tondũ system ĩno nĩ ũkuona nĩ andũ aigana marĩ raini-inĩ. So nĩ aigwo gũcũngĩrwo mũhera ndirarega, onake nĩ aigwo nĩ acũnge mũhera tondũ approach ĩrĩa no batie kwambia mũtingĩambia rĩu kwanjia na kwanjia ũcio nĩ wĩra wa ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Iria ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, tũrore mbere gũtirĩ kĩndũ kĩanjagio gĩtarĩ perfect. No ngwĩrire mũndũ tũrĩme mũgũnda witũ tũkĩgũra mũgũnda witũ nĩ ndakwa nĩ wĩkora gĩthukĩ nĩ ũrĩ hĩngwo nginya nĩkĩo no ndũngĩtuĩka tondũ ũtuĩke mũkosoaji on negative only na hau niho thĩna ngwĩciria waumire. Thank you. Kiugo kĩa mũico ndagĩka ĩmwe Mwai. Ngwenda kuga atĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũyũ na ũgĩũka gũthira tondũ tũreciria tũgũkorwo tũrĩkĩtie roll out system ĩno na njĩra njega. Nĩ tũkuona increase ya benefit iria iraheanwo na andũ maigwo gũbuata makona nĩ hongererwo kĩna mbeca nĩ cioyoywo nyingĩ nĩ hongererwo kĩna tondũ system ya SHA ĩratũmĩra 5% only for administration. Mbeca icio ingĩ 95 nĩ cia kũrĩha mathirĩ ma thibitarĩ. No NHIF yatũmagĩra between 12 na 24. Thank you Daniel Mwai nĩ ũndũ wa kahinda gaku nginya gũka ceceni ya Inooro TV. Nĩtwakena nĩ tũgũgwĩta tuona kahinda ũthiĩ na mbere na gũgĩtũmenyithia harĩa mũgĩkinyĩtie ndeto ĩno yothe. Thank you Mwai. Mũndũ wa Inooro TV mwena ũrĩa ũngĩ wa studio o ta mũtugo mũthenya wa Jumaa nĩ tũgĩkoragwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thandĩ cia kiumia na kiumia gĩkĩ kĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Martin Mũnene nĩ mwandĩki witũ na nĩ harĩirie wega gũtũmenyithia ũrĩa mũthia wa kiumia gĩkĩ ũkĩhana. Niĩ nĩ ndaumĩra wakwa nĩ ndarĩkia tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Ũgĩe na wikendi njega. We wanyandĩkĩra itanathoma ũmenye Martin hau. Niĩ njĩtagwo Geshimo Joseph. Ũgĩe na ũtukũ mwega.
Na ota mutugo muthenya wa gatano ni tukoragwo tukirora maria makoretwo makihanika theinie wa kiumia kimwe na ona tukiendereria hau Mugishimo Joseph makorwo makirikiriria uririkane mutaratara wa SHA ni ukoretwo na andu marauga nduraruta wira ni ukoretwo na andu marauga ni uraruta wira muno muno mwana wa thirikari na no mamwe maria tugukorwo tukihutia umuthi no tukieherera hau twambe turore uria kiharo gikoretwo gikarite muno muno mwena wa uteti uhoro uria munene muno ukoretwo ukiyumiria theinie wa kiumia giki kimwe ni kugwa kana gutungumana kwa Raila Amolo Odinga uria urari muhuraniri wa bururi wa Kenya giturwa-ini kia AUC giturwa kiria gikoragwo gia commission iria koragwo ikirugamirira maundu maria makonainie na urugamiriri wa urumwe wa mabururi na Raila Odinga na President William Ruto ni makoretwo maritie uhoro wa kugwa gwake. President William Ruto akiuga ngoro yake ni araigwa einamite tondu arari na mwihoko wa Raila Odinga kuhota no ndanakorwo akihota nake Raila Odinga arauga andu matige kumaka andu matige kugia na ciuria nyingi tondu wira uria wi mbere yake na muno guku bururi-ini wa Kenya niguo muingi ciuria ni cianjitie kwiyumiria wira ucio ni uriku angi makiuga no nginya gukorwo agitherwo giturwa thirikari-ini angi makiuga marenda oke akorwo ari mwena wa muingi akorwo agitetera muingi handu ha gutetera thirikari. Reke tukorwo tukigwa miario ya atongoria matiganite ikonaine na gutungumana kwa Raila Odinga AUC. African continent is more important than any individual wishes or desires. So ladies and gentlemen of Kenya, who are my brothers and sisters, my message to you is that now this is behind us, let us look forward. And actually we're sure we will, but as I say, other factors have come into play, and those factors are going to come out and will be known. So we are here where we are, but let us not regret. When we all thought it was dark, it gave us a new beginning. We ended up with a broad-based government that brought many Kenyans and the country together and gave us the momentum that exists today. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country. Nake mubunge wa kuria Juja George Koiburi ni ekorete haceke thutha wa gukorwo akiubura kana uburi wake umuikitie ugwati-ini na urugari-ini thutha wake kuga thirikari ya Kenya ni rakorirwo igitumira muigana wa ciringi bilioni 1.13 cia kuhurira Raila Odinga campaign no thutha ucio arakorwo agikio ngono na thitango iria arakorirwo akihingurirwo ni cirerana kana cirakuruhania nake gukorwo ni egwateira maratathi ma githomo matakinyanire na oho gukorwo akirwo he maundu ekite matari mega no undu uria umwe urahanikire ni ati thutha wa Koiburi gukorwo atwaritwo igoti-ini kuria Kiambu ageria kuma kwina maabitha a borithi maramwetereire hau na Koiburi turamenyire no atengere thutha wa gukorwo akiuma igoti-ini riu tondu maabitha ugitini mageria kumukinyira aratengerira maguru make na arahota gwithara. Reke tuigue uria atongoria marauga kana marauga makonainie na uhoro ucio wa Koiburi guikio ngono. Ithuĩ tutikoina kwaya ya William Ruto, ithuĩ tugwikana turiugaga maundu maria andu aitu marenda maugwo na ihoto cia andu aitu gutire hindi tugetikira ciagararwo na wina andu aku maragia ta ithuĩ na ni kwaya yaku ri kayo tanginegera kwaya ino yaku nayo nigetha makione atiriri ona magikoinagira kwaya ri ndumenete ati ithuĩ andu wa Munyoro umenete andu othe ndukinengere andu aku nigetha tukione atiriri hari andu agwitu ungikiririria ona atongoria acio maratetera Koiburi makiuga ati kuhahithio gwake gutengerio gwake ni kumana na mirugomo yake ya kiuteti na makuga oni mehariirie gukorwo making'ethanira na thirikari na matigukorwo makigwa kana uria marauga matigukorwo makiinera thirikari nyimbo. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni athiete na mbere na kumenereria atongoria aria mararuta thirikari mahitia akiuga ati gutire wira menaguo na gutire undu maramenya no inegene maranegena ni akoretwo agicemania na ikundi tiganite micemanio yake no irathie na mbere na amuthia muno gucemania nake marari atongoria akuma kuria county ya Meru na arakorwo akimera arora mung'ethaniro andu aria me mung'ethaniro ti andu magirire gukorwo makirumirirwo no arera aikari a Meru na muno aikari a gitaro gia gatagati ni maguo ne gukorwo magicurania na meyurie
kana nimegukorwo makinyita thirikari kana matigokorwo makinyita thirikari moko na kauga andu matigetinda magithaithagwo andu matigetinda magitindikiririo ndu andu nio mena rutha rwa gutua matua mao. Reke tuigue mĩario ya munini wa president Professor Kithure Kindiki. Ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake. Ndio? Because we cannot force issues. We can't force ourselves. Isn't na tugithie na mbere ni ati President William Ruto nake ni akoretwo akiaririria ndereti ikoretwo igithie muno kuria nenda-ini akiuga ati a Kenya ni makoretwo na itheru muno na magakorwo makinyururia mirutire ya thirikari ya wira. Akauga ati president akauga andu matige gukua miario yake na uhuthu na one thutha wake gukorwo akianirira ati ni gukorwo gukihingurwo barabara ikuma mwena wa Isiolo guthie kuria Mandera na akorwo nginya a Kenya makaruta nyimbo angi makandikithia maundu maingi. No akuga ati ni uru muno andu bururi wa Kenya gukorwo magikua maundu ma uthii wa na mbere na uhuthu uyu. Reke tukorwo tukigwa uria President William Ruto arauga. Samatar iteremuke Modogashe ifike Isiolo iende Nairobi, watu wa Northern Kenya wakae kama wa Kenya wengine. Because the person making just ako kwa simu hapo ajui Samatar ni wapi, ajui Kotulo ni wapi, ajui sijui ni wapi, so anafanya mzaha. President na munini wake makanegena muno makauga andu amwe aria marandika maundu nenda-ini makonainie na uthii wa na mbere matiramenya uria marauga. No ndienda tukorwo tukitirihira hau kurora maundu maria atongoria makoretwo makiuga, turore maundu maria inyue a Kenya mukoretwo mukiaria muno kuria nenda-ini. Maundu maria makoretwo makiario muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni uria kurathie na mbere kuria bururi wa Sudan, ni gukoretwo na bara na ni gukoretwo na andu marageria guthondekera thirikari yao meguku Kenya. Undu ungi ni githurano kia IAUC kiria twakorwo tukiaririria, no undu ungi urakorwo kiariririo kuria nenda-ini ni mucie wa mundu witagwo Karango, no tutigokorwo tukirora muno uria makoretwo makiuga. Na ndienda tumwe hau tuthie turore thimo ya kiumia giki. Thimo ya kiumia giki irauga ati gutire ucokaga haria aromeirwo kara, gutire ucokagia kara haria aromeirwo ni thimo ya Gikuyu, tondu ungikorwo ni wonete ruo handu no wage gukorwo ugicoka. Ndienda tukorwo kuma hau tuthikiririe uge wa kiumia giki. Ni uge ugirwo umuthi na ni ukoretwo ukiruta urugari muno umete kuri muthikafu munene wa county ya Nyeri wa kanitha wa Catholic mundu gwitwo Archbishop Anthony Muheria. Reke tuigue. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts, and we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver. Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people. Muheria augite ati thirikari ituikite thirikari ya umemerekia. Wira wao ni kuga megwika mareka na uria mekite, no atongoria matinamukira ndeto yo na njira njega. Makauga ati mundu aikare raini-ini yake, muhunjie ahunjie atige kwira thirikari uria egwika. Nie ndio ureciria ati uhoro konainie na uguo, na uririkane uhoro wa thimo ya kiumia uthie kuria nenda-ini citu na muno kuria YouTube wethe thande cia kiumia no twandikire thimo iria ungienda tukorwo tukirora kiumia giukite. Mundu gwitwo Charles Wanyarifo agatwira ni aratwirorera mtoto wa shosh, akauga tugeithie shosho wao ekuria mukoro-ini. Na oho mundu gwitwo Mwaura Mwaosh akauga Raila aragwire ni undu wa kunyitwo baru ni President William Ruto. Na hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu geithie mundu wikuria kundu gugwitwo Naivasha wathi ugunyite kuria kundu gugwitwo Nyandaro muthuri witagwo Miaraho. Na oho mwanake urebundithia uhoro wa umemerekia witagwo Mwangi wa Shira, onake tukamugeithia tondu arauga ni aratwirorera. Tugutiga moko-ini mega ma Simon Kibe tabarira-ini ya wathire. Nguririkania ati mundu wa fata, mundu wa goro, mundu muthaka, mundu mwagiriru akoragwo ahuana tawe. Ugie no tukumwega ni njitagwo Mati Munene na mutauri na njira ya cioko etagwo Liz
mundu gwitwo Wangari na mundu uria uratutereba umuthi gwitwo Regina ndarahe thayo aranjira ati ni ndiratengera muno na mathaa makwa ni mathirite ugie na utuku mwega. Tafarira ya wathire ku umuthi ina ng'ano igire cia andu matamenyekanaga mathire ku. Wa mbere ni Mary Wangui na Joseph Mbugua, mbica ciao nicio ici turonania. Twambĩrĩrie na uhoro wa Mary Wangui. Kwa majina ni Melissa Njiko. Mimi ni niswa Auntie Mary na ni Auntie Mary tunatafuta. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lea Muthoni wa Mungai na gũkũ nĩkuo mũciĩ Kasarani. Tuikaraga Fourth Court Kasarani. Nĩ twakena tondũ nĩ tũramũkaĩire na mũratwĩtĩka, na tondũ nĩ tuonete marĩa mwĩkĩte hau mbere-inĩ na tũkona ũhotani ũkĩonekana kana anja ũkĩonekana, ona ithuĩ nĩ tũretĩkia Ngai ihinda ritũ nĩ rĩkinyu nĩ ũndũ wa mwarĩ wa maitũ. Niĩ etagwo Mary Wangui Mungai, no ndamenyete kũmwĩta mamu nĩguo anĩkinĩmĩtwo, koguo ngũikara ngĩmwĩtaga mamu tondũ ũguo nĩguo ndĩmũĩ. Naumire gũkũ 2002 na kuma hingo nĩ tũkĩmwethete na njĩra iria ta andũ mangĩetha mũndũ ta family, no tũtirĩ tũramuona. Ũyũ agĩtwo mĩaka makĩria ya 20 na ũndũ ũyũ nĩ igũtha kũrĩ andũ ao. Ciari itũ nĩ manyitirwo nĩ ruo o ta ũrĩa mũndũ wothe wanagia mwana angĩkĩaga, tondũ ona nĩ gũkĩgĩaga na maũndũ maingĩ na mĩario mĩingĩ, no na kũgĩte na maũndũ maingĩ kana mĩario mĩingĩ kana ona ũtũmĩri wa mbeca icio citirĩ ciatarwo, tondũ aciari aya nĩ mendete mamu mũno. Koguo kinya ũmũthĩ ũyũ na nĩ harĩa matarĩ gũkũ Kenya nĩ maumagarire nja wa bũrũri, no nĩ moĩ atĩ wathire kũme gũkũ. In fact ona nĩo marorĩrĩirie makiuga nĩ marenda kuona mwana wao. Hingo ĩyo agĩũka gũthiĩ ndarĩ wĩra, koguo akoragwo mũciĩ, no akoragwo harakati-inĩ cia gũcaria wĩra. Then he my aunt waikara okĩte gũcera sister ya mami, na mũthenya ũrĩa athiaga acokaga Naikuru, kwao nĩkuo Naikuru, akĩra my sister amumagarie tondũ arĩ na twana twĩrĩ na mbage, akĩmumagaria akĩmũtwara kinya na Thika Road nĩkuo ngari cioyagĩrwo hingo ĩyo, na agĩtigĩrĩra nĩ ahaica my aunt nĩ ahaica ngari na makĩrana kwaheri na my sister. Rĩu kuma hau tũtiũĩ my sister athire mwena ũrĩkũ, no amũkinyirie Roysambu na agĩtiga nĩ ahaica ngari. Nĩ twamũhũrĩire after 3 days tondũ nĩguo tuonire sister itũ ndaracoka, tũkĩmũhũrĩra akĩũrio kana nĩoĩ kana magĩthire nake, tondũ arĩ tata wa mũndũ ndũĩ no magĩcirie akĩmumagaria akĩmũkinyie kũrĩa arathiĩ, no igire we makinyanĩrie Roysambu. In fact nĩwe watũheire ũhoro ũcio atĩ amumagaririe akĩmũkinyia Roysambu na agĩtigĩrĩra nĩ aingĩria ciana ciake ngari, nake my sister akĩrora indo cia my aunt kana ciekĩrwo buti. Rĩu kuma hau makĩrana kwaheri magĩtigana ũguo. Mũmũririkanaga atĩa ta family? Naweza tamani sana kumwona because nilikuwa naambiwa karakta yangu na yake inafanana, so ati alikuwa anapika vizuri, alikuwa anatuchunga kwanza mimi my mom akiwa na mimi, so naweza taka kumuona because ni vizuri. Aumire ta mũndũ waumagaria mũndũ, koguo number 1 gũtirĩ kĩndũ akuire. Ngiuga gũtirĩ kĩndũ akuire, arĩ na mwana wa mĩaka 3 by then. Mwana ũcio atigire nyũmba, akarĩ thukuru, agĩkoretwo kaingĩra baby class. Then agĩtiga document ciake ciothe, kĩbandĩ, passport na nguo ciake ciothe. Koguo athire ũrĩa aumagaririe maya, ndarĩ kĩndũ akuire kinya nguo. Mbere nene mũndũ agĩte wambaga gwĩciria hihi nĩ ũru aronire, hihi nĩ accident aronire, kana no mwambaga gwetha arata ake, tondũ arĩ na arata ake nĩ mahũrĩirwo thimũ na othe makiuga matiĩrĩga kũmuona. Kuma hau maga my mom nĩoire ikinya
na agithie kumwetha akianjia na maborithi na mathibitari mortuaries kundu kuingi na tukiandika kinya poster cia all around iria twahuririirie guku Kasarani nigetha to nio ikaine guku ko mundu ngiamonire ni angiamenyire ni mamenya niwe turetha koguo ni riu macio nimo makinya maria moiru igwa gioka kuma mbere athomeire Kabete Technical na ni ari na diploma in lab technology koguo ni arutaga tumawira twa laboratory no agioka guthie ni akoretwo atari na wira ihinda inene tondu na gatagati-ini kau noguo ambitie tubiacara twake o etereire kuona wira wa laboratory that is koguo ni arutaga ringi tubiacara twa kwendia nguo na riria take no higwa that particular time agioka guthie around that time ni karite ihinda iraihu atari wira no gwethethaga wira ni kaingi tuonanaga twi nyumba so dia notice it in depression kana hopelessness tondu ariona mwihoko na ni agethaga tumaira around to lab na agakiona baba wa mwana no nyambe discredit juge baba wa mwana ona kuma riria my sister ohirenda matiacokire gukona na ringi tondu in fact ni twamenyire baba wa mwana ndacokire guikara Nairobi athire Mombasa no agikorwo ni onete muthuri ungi ta sister yake ni ndiamenyete koguo hau naho no undu ungi itari na kire na wira wohoro ucio mena mwihoko aya gucoka kuona mbica ciake riu cierera-ini tugitikia ati mbica yake yonanio na rugano ruru rutwike aired thi ng'ima o hari ari ni akuigua ni twi mamu ari na ngoro njega na ni atwendete muno na ithuĩ ni tumwendete muno na hari ari aigua ni akuturirikana angikorwo hihi ni kuriganirwo ni ithuĩ kana angikorwo hihi ni kurigwo uri ngicoka na kuu tondu miaka iyo ti minini miaka 23 atigire ahiuhiria kairitu ndakoretwo ndarathimwo nako na riu ni muhiritu munene tugitua kumu describe ari muiru kidogo kungira na ari mukuhe otanie then kawaida ndareraga njuire aigaga njuire yake iguhe na ni atondoiraga wana ngiatuire kwarie murakaru sana ni atondoiraga magego matiari na thina magego mari sawa no guoko gwake kwa left higo mathecetwo njanjo na guka affect ndwara cieri cia gatagati koguo ndwara ciake he undu ciikaraga guoko gutiari sawa gutiari functional ta kwa mundu normal he undu citarutaga wira either kike kibwe kana cieri but the left hand then ni ari na tuthundo maguru tutu twana tubatata no ti tuingi no tuthundo tatunyegerero uguo twa black ti murimu but no kuma tumite uguo Mere wa Ngui coka mucii Mere wa Ngui kana mamu witu ndirakwariria ndinyihitie ta munini waku o haria hothe uri na haria hothe ukuona ndumiriri ino itikira gucoka na mucii ni tukwendete na ni twiririirie muno kugia na ngwataniro ringi iria twanakorwo nawe na aciari itu na aria tuciaranirwo nao ngoro citu ni cikwiririirie gukuona o ringi koguo wona uhoro uyu itikira gucoka na mucii mwana waku Jo akiri ho wega na ni atuire akwiririirie ni atuire ugaga nari korwo no ucoke ori ungiuka na ndana muria ngamuria ye agiuka na twana tungi agakena muno akiigua ati hihi to ukorwo agithire akigia mucii ungi koguo undu uria guthiite ni ati tigo muturire ugicenjanitie ngoro citu na wendo witu nducenjetie in fact ni kuongerereka. Hi Auntie Mary, I'm Melissa. I'm the child ulikuwa unapea uji, una take care, and we really do miss you. And wherever you are, home is the best. Come home. Tutakukaribisha. We'll all be happy. We won't look at the years that has gone by, but we will be joyful and grateful to God umekuja. So just come home.
nake Joseph Bogwa ni wa kuma mwena wa Coka Embakasi guku Nairobi. Athiana matatu muthenya wa mithenya kuri me Naivasha mataramenyekene makiuma guku magithie nginya Naivasha na matiamuonire Naivasha na matiamuonire oguo kuma 2012 Jose tutire twamuigua handu na tutire twamwona na tutire twaigua mundu ugita ni amuonete niwe nĩ okaga kũndora ndangĩrwo ndokaga tuge aikara thikũ ta ithatũ agoka kũnjetha tondũ ndagĩikaraga gũkũ gwakwa nĩ akomborete nyũmba no ndakĩhikanĩtie. Hihi ciake cingĩario atia? Nĩ tuonanaga ngari-inĩ icio cia rwai no maingĩ nĩ akĩrutaga wĩra ũtukũ maingĩ arutaga usiku sako nĩguo njigua egĩtwo ti maica tondũ korwo nĩ maica mĩaka ĩyo yothe nĩ angĩcokete na tũtiakĩtanĩtie. Andũ mahũraga story makauga Jose nĩ kuoywo oirwo nĩ pro books atĩ nĩ kũnyitwo anyitirwo angĩ makauga nĩ ũrĩa ngahe mũtima makorwo kwacanire nake ngari-inĩ o ũrĩa rĩu makanga nĩwona rĩngĩ mũndũ ndanakũrĩha wega rĩngĩ kaũndũ ta kau atĩ magĩkorogocana niĩ nĩguo ndaiguire hakwa rĩu magĩcoka gũkinya harĩa bypass atĩ makorire metereirwo Jose no kũnyitwo anyitirwo ũrĩa niĩ ndaiguire rĩu story icio ingĩ ndiũĩ na miri ciakwa nĩ irekaga tondũ ndionaga tarĩ gũkua nyonaga to akerehe ona magũrũ nĩ njigua ihoru tondũ nĩwe warĩ wa mbere arata nĩ ndoĩ ũmwe no ti othe nĩ ũmwe na thaa icio ona ndingĩmenya kũrĩa amwe mathire tondũ ndimonaga manjĩraga nĩ kũnyitwo ndathi borithi ndiamuonaga ona rĩtwa ndionaga rĩu mocarĩ nĩkuo ndathire gwetha unknown tondũ ndũngĩgĩthi gwetha mũndũ na rĩtwa na ndũĩ kana nĩ handĩkithirio rĩtwa kana nĩ akuĩte kĩbandĩ ndũngĩmenya rĩu ndathiaga gwetha unknown. Mimi sijaenda kuuliza but lately kuna kijana nilipatana naye akaanza kunipa hizo story. Mimi nilimwangalia tu juu na kama nishemuona kwa mapicha zake nikamuuliza kama anajua Jose akaanza kuniambia akaanza sasa kunielezea akaniambia kuna hiyo siku yenye Jose alipotea sasa yeye ndiye ananielezea ati walikuwa na kunywa walikuwa na gari wakakuja mpaka hapa sijui hapa kuna duka ingine ya vio inauzongo vio ati wakakuja hadi hapo wakaona ati sijui wakaona warudi tena side za bypass wakiwa tu kwa gari wakiwa kwa hiyo gari kwĩna mwĩhoko wa kuonekana Jose arĩ mwega mũno niĩ ndire ndaigua thĩna wa Jose to handũ tondũ ndimokaga gwakwa na mwanake ũcio makarĩa irio makauma no ndire ndaigua mena thĩna kana mageka mũndũ ũndũ mũru. Jose ndarĩ wa mĩtugo mĩũru ihinda rĩu athire matatũ-inĩ ndaikarire matatũ-inĩ ũrĩa ũngiuga atĩ mwana nĩ athiĩ matatũ-inĩ nĩ ehana ta makanga aca tondũ Jose ona hĩndĩ ĩyo ndamũkoraga stage akoragwo arĩ mwanake mwega niĩ ndire ndaigua ena tũmĩtugo tũũru. Coka mũciĩ mwanake guo Jose nĩ tũngĩgũthaitha o kũrĩa guothe ũrĩ o ũrĩa ũhana coka na mũciĩ twagũthaitha tu o ũrĩa ũhana nĩ tũgakwamũkĩra. Jose no njũririe kũrĩa ũrĩ brother ciaku na sisters ciaku nĩ iroria wathire kũ ona mamu wanyu na baba wanyu thaa ici tũroria Jose wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ.